Rĩrarĩ ihinda rĩa kagũrũ ndeithia. Arũmĩrĩri a ndini ya Legio Maria makĩhamũrithio nĩ maabithaa a borithi kĩgongona-inĩ kĩa Got Kweru kaũntĩ-inĩ ya Migori. Ndini ĩno yahũkanĩte maita merĩ o mwahũ ũgĩtongorio nĩ ũrĩa etĩkia ake matĩĩte ta baba wao mũtheru. Mũthenya wa ira kũrarĩ na igongona rĩa kũririkana Melkio Ondeto mwambĩrĩria wa ndini ĩno na ndũgamano ĩrambĩrĩirie kwĩyũmba rĩrĩa mũtongoria wa mwahũ ũmwe Rafael Adika arakinyire igongona-inĩ rĩrĩ. Haha nĩho arũmĩrĩri a Lawrence Kalul maratharĩkĩire mwahũ wa kerĩ na maũndũ matogota maracina ngari ya mũrũmĩrĩri wa Adika. Maabithaa a borithi nĩo marahorohirie maũndũ magĩikia ndogo ya kũruta maithori na kũrathũkia rithathi rĩera-inĩ kĩgongona-inĩ kĩa etĩkia ndini ĩno no na makĩinũkaga mehĩtĩte gũcoka rĩngĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Mũndũ ũmwe nĩ aroragirwo na angĩ maratigwo na nguraro. Ndũgamano cia ũtongoria kanitha-inĩ ũyũ ti hĩndĩ ciambĩrĩria no na angĩkorwo nĩ cira ũrĩ igoti-inĩ icanjama ta ici cikaraga ikĩyumĩragia. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.